Thikuni thutha wa mutongoria wa bururi gwetha ministry ya githomo ithondeke tariki cia mathomo magacokereria. Ministry ya githomo yugite mathomo magacokereria tariki 4 mweri wa Januari kuri arutwo irathi iria itarikitie gucoka thukuru. Undu wa gukenererwo ni aciari ni ati ciana igatwarithia na mbere mathomo haria matigeire, na uyu ni kuga ati macoka thukuru makaingira tamu ya keri iria igathie kuhinda ria ciumia 11 kwambiriria tariki 4 nginyagia tariki 19 mweri wa gatatu, kuria makahinga kuhinda ria ciumia 7 kuma tariki 20 mweri wa gatatu nginyagia tariki 9 mweri wa gatano, niguo kuhe arutwo a kirathi gia 8 na form 4 mweke wa gwika igeranio cia KCPE na KCSE. Tamu ya gatatu ikambiriria kuma tariki 10 mweri wa gatano nginyagia tariki 16 mweri wa Mugwanja, na thutha ucio arutwo mathie mid-term ya thikũ 3 kuma tariki 3 mweri wa gatandatũ nginyagia tariki 7 mweri wa gatandatũ. Arutwo ni magacoka mahinge thukuru kuhinda ria kiumia kimwe kwambiriria tariki 17 mweri wa Mugwanja nginyagia tariki 25 mweri wa Mugwanja. Na kuona kalenda ya githomo igakorwo igaruranitio, tamu ya mbere ikambiriria arutwo magithie irathi-ini icio ingi na ikambiriria tariki 26 mweri wa Mugwanja nginyagia tariki 1 mweri wa 10, macoke mathie mid-term ya thikũ 3 kwambiriria tariki 26 mweri wa Kanana nginyagia tariki 29 mweri-ini oro ucio. Tamu ya keri nayo ikambiriria tariki 11 mweri wa 10 nginyagia tariki 23 Dithemba iria ni ya ciumia 11 kuria arutwo makaheo rutha rwa guthie thigũkũ tariki 24 mweri wa Dithemba nginyagia tariki 2 mweri wa Januari mwaka wa 2022. Tamu ya gatatu mwaka ucio ikambiriria tariki 3 mweri wa Januari nginyagia tariki 4 mweri wa gatatu, nacio tariki 7 mwaka ucio nginyagia tariki 10 mweri wa gatatu arutwo a kirathi gia 8 meke kigeranio gia KCPE na form 4 mambiriria KCSE kwambiriria tariki 11 mweri wa gatatu nginyagia tariki 1 mweri wa Kana. Sure, our learning institutions are safe for our learners and teachers. And we have agreed this with the Ministry of Education that we will not open schools just because we have said that we are going to open schools. We will be guided more by the situation in the country. Na kuri aciari aria mari na ciana iraingira nathari mahinyiririo gweterera nginyagia mweri wa Mugwanja mwaka turorete. Education stakeholders. Amwe a aciari aria atwaranirie nao ni maheanite maboni ngurani megie arutwo gucoka thukuru. Agie na musimamo tigo twiraga umuthi u agatwira urucio na aratwagagia meciria ninge kuringana na minister wa health uria arauga murimu urabatari tutirona bata wa ciana gucoka cukuru tondu thirikari ndirahota gukitira murimu uyu na niyo yagirire gukorwo githondekithia andu aria mararwara. Mufira riu watigirwo aciari arutani udumwe na arutwo gutigirira ni magathika mitaratara iria yothe irendekana ni thirikari hari kwigitira kumana na murimu wa COVID-19, kuona ati riu gutiri undu ta nganja ati mathomo ni magacokereria mweri wa mbere mwaka turorete. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.